Nĩ MCA a kaunti ya Kirinyaga kũrĩa mahingĩte kĩingĩrĩro kĩa wabici cia waki makiuga kũrĩ na mũthutũkanio wa waki wa barabara kaunti-inĩ ĩyo. Matongoretio nĩ Frederick Fundi ũrĩa nĩwe MCA wa Njũki-inĩ. MCA aya nĩ mamenereirie gavana wa Igũrũ makiuga nĩ aramũrania icigo imwe na agatiga iria ingĩ. Ulikuwa na mpango but it was a very blind mpango. Ilikuwa mpango very blind. Hatukuwa tukielewa vile sana. Kwa sababu mpango ile mzuri ni kuwa wewe utaletewa lori 10 na mimi niletewe 10. Wewe uletewe 20 na mimi niletewe 20. Lakini si wewe uletewe 2 na mimi niletewe 10. We are all MCAs and we represent people. MCA aya makiuga gavana arathondeka barabara icigo iria ari na arata ake na agatiga imwe cia arĩa makoragwo makimenereria thirikari yake. Bila tulikuwa tunaonelea hiyo magari tumenunua, kuna mahali zilikuwa zinafanya kazi zaidi ya sehemu zingine kwa wale tumenunua hiyo magari. Na ndio tuko hapa sababu ya leo ndio tuwe na mpangilio mzuri kwa kila mtu. Ni maugĩte thengia wao kũgeria gũkorwo na gĩikaro na gavana, igeria rĩao nĩ rĩringĩte ihiga. We contribute an equal amount. So wakati kazi inaenda kufanyika, it should also be done equally. Hamwe na ũguo, atongoria aya nĩ magĩire na gĩikaro na arũgamĩrĩri a rũhonge rũu arĩa maraugire nĩ megũkorwo makĩrora mateta mao. Mheshimiwa. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wamaitha wa Mwaũra.